ake mumathitha ni mahinda maria kwari ngari cietagwo tegithi riu tiga ici riu cia online ni hindi yo na akiona mutumia ni ingira ki matatu anyita nake akira ndereva wa tegithi ufuate ngari yo one yo mifuate yarugama iga marugamanagia nayo ani mathire magitonyo guku Nairobi na akiona haria muiritu weka atia atonya na akiona no haria guthiaga mundu ucio riri okirire oguo ri we na mundu wa tegithi no gucoka macokia tegithi macokire tegithi batole kuhurwo batole kuitandikirwo oro ginya withime othie kuria hurwo na leo wakuuliza sasa kwa nini ulikuwa unaguza sasa unaona vile umechapwa. Asante sana, thank you. Na mitambo ine akameme kama mwingine getoma Simon ni nani jetagwa kata toke homoka. Oh yes. Explanation ati akauga atiriri we na muthuri wake ri maguranite 2019 guikania 2019 na githe tikindu gitagwo covid na githe ndiagiuka covid yo kari no ikwe maundu maingi muno mahanie ta marugama na andu makiurio aria mangihota kurutira mawira micie meke atia marutire micie na aria magikiumagaraga ni ukimenya nere metagwo essential services acio ni metikagirio gwika atia kumagara na agakiuga ihinda-ini riu ria covid ri na mari andu fani they know what you were holy. That's when she conceived. Yes. And she must be I don't know. She conceived during that dangerous time. Gidaru ya covid. No idira dakehikete. Mo ikunoka yo na mo ikete. Orake wada kwino gwati. Hada kwino gwati. That's when she conceived. Na riu ri murume ni arutaga wira na no akimenya riu getirivo-ini riu kiu ni kwari no horo cio wa work from home okondora work from home ni kuri andu matwikire raid makivutwo mawira ni kuri angi biacara ciaremereire ikiaga guthie na mbere ikihingwo no we ni arutaga ki wira koguo ni athiaga wira ni ahota guthie wira na agagicoka na rigikorwo no akimenya lockdown yo ndiakiri nini yari almost a whole year ndetiguo ni agicokire riu gwitwika ta ihinda ria gwika atera kujifungua riu akaiga atiriri the man is aged. From then the man changed. Kuma hindi ona nwamenya riu agia mwana 2021 hau ni hwagira mwana muthuri ucio ati ni acenjirie na muthuri ucio gucenjia gwake ri ni kuga ati kuma mwana oka ri mwana oka maundu maria providaga ati muthuri ucio nginya umuthi uyu ni maria basic basic no aigua ati indo ta iria ndiraiguite mwana we haha nake akigweta ati twaguo kumwe isitagwo snacks ame icio ati ndari oka ndari nukia kindu ta kuvuti kinya kia mwana na iro kiria mwana kinya yogati ya kona iria akagura ria kuruga cai kinya yogati no wana nyamu iria iretagwo crisp wajikwarendaga nginya icio aikaga maundu maria tu just the basic dari odonge anything beyond there it has to be the wife riu mutumia ucio ekuragia atiri arona ekuragia atiri guku social media arumia muthemba ucio ri thina wa gukoragwo wiki nigo save masefaga ni undu wa family ya matikwenda kugura malaxari thina wa wati ukoragwo wiki matire thina menaguo nginya na TV ati monaga free to wear na grera ndari hagira riu to maundu turia ciana ciake ati kana mwana wake athia aringi akona na hau ri it has now to be the wife ugo supplement muthuri ucio ati ndari
kido onaki extra tiga the basic needs ginya ati athiete thabari hata kama ameenda safarini yes no no watu wa mukunjira nguo ugu wa mukunjira nguo no gwa cokaga yes ndari kindu ati okaga kuwete aca athina niendete mwana ucio muno nikiara sivudi atha mwana ucio akona kindu agakora kindu yoga tikengitumo ukue muthenya ucio kai cio tari mbia muthuri ukikua rucio tarikitie gucifu na iria nacio ndagatigĩra mwana ona niĩ nĩngire ndoria atĩrĩrĩ crop te wera umako gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ akorwo nĩ irio akagũra iria basic yes no matiagaga ndaramũblame atĩ nĩ magaga no anything luxurious that is where he draws the line yes kĩndũ atĩ to nginya ona gĩkorwo kĩna bata no to nginya ekũnegenera mũtumia ũcio akĩga atĩ nginya mwana wao ndoĩ gũthambĩra tondũ ũyũ ndangĩmũrĩhĩra cibi ndagĩra cibi atĩ no maciringi 200 no mutu yes sukari na macani ndakaga kugura na iria icio no nginya ikorwo cie mucii always there yes na mendo gwate muno na kana kau no ndari akaumira na kindu no na lollipop uria mundu okaga karutira mwana lollipop yes ndari oka nayo oka na marigo meru tondu twitire guthukia mwana magego oka na marigo meru twitire guthukia mwana magego no even riwa akoria thiri mundu uyu ni mundu wa muthemba gani mundu ni mundu wa muthemba gani yes nothing beyond the ordinary yes riwo nani ndari watiriri ona tondikire ndaigwa mundu to cio ri njiguirio muthiri yes ndui ndakiona ni ndongiuria muthikiriria nigetha ngikorwo meho matwire mekaga uguo niki ndikwenda gusefu ni undu wa rucio rutoikaine airire doubt tondu rucio rutiuikaine nikio gituma turehere ciana matamutamu na ikoni menda lete na mwana ri nigetha nyina ngikora nacio igakuririkanaga angĩkorwo nĩ mendanĩte na mwana rĩ na nĩ ara provide basic rĩ just the basic yes just the basic matingĩthiĩ na gwate thĩ magĩthiĩte ũguo agũrĩre kana tũ chips tiga rĩu tũ chips ndũyona kwĩ athuriaga mũno tarĩ wonaga atĩ mũthuri ũcio akerutanĩria okorwo nĩ ta mũthenya wa Saturday akaumagara na hau agathiĩ agacindithia goko agoka nako marĩanĩre na ciana ũcio gũtirĩ rũgano ta rũu aca no okorwo kwĩna mũtu nyũmba kwĩna mũcere wĩkua kwĩna mũtu wa ngano wĩkua na cukari na iria mwĩ sawa nĩ kĩngĩ mũrenda icio ingĩ nĩ indo cia itonga that is the man that's the man ucia mutimia no agĩtũre na stress nyingĩ mũno no rĩu naho rĩ na nĩgakĩra ngauga atĩrĩrĩ if you are capable hatirĩ bata wa kũraga kĩhiko nĩwanyita kana atĩ ũnyihanyihie wendo if that man is providing to that level and that extent and is paying nĩararĩha all the basics tuge onokorwo nĩ house rent gĩthomo kĩa mwana maĩ matiraga bills nĩararĩha na aka provide indo iria basic maya mangĩ wĩ mũtumia tondũ ũrengetwo moko rĩ onawe ndũike ndũgũre onawe rĩ ndũgũre ona tiga ũguo ndũĩ kwĩ andũ by the way na ũrĩa mareretwo okũrerwo kwao mationire anything beyond raha rĩu ũcio ũguo matiũĩ they even don't know the experience atĩ gũcamaga atĩa na kũu kũngĩ they don't know wanyita matiũĩ koguo rĩ ndoĩ bata wa kũinũkĩria mwana lollipop nĩkĩ ndoĩ akua nĩ kũmũthũkia magego we oĩ kũinũkia irigũ atĩ kĩu nĩ kĩndũ kĩngĩmũteithia mwĩrĩ waona ndaimilionete baba okĩte na mũgate na maithikiri wanyita onaga baba ohereire irigũ rĩa mũraru maithikiri kĩ na gũkũ thutha na irebe rĩa waru icio nĩ ciokaga nacio nĩ kũrĩ andũ makũrĩte ũguo na kũmacenjia nĩ ũndũ mũritũ koguo the thing is ndũkĩoe mũndũ ũcio nawe ona okorwo ndagĩthiaga out na wĩ mũtumia rĩ take him out ambĩrĩria kũmwĩkĩra tũmaũndũ tũu ũrawici narĩ korwo nĩ ekaga ũguo mũthomithie the extras mfanyie muonie mwana nĩ arĩhagĩrwo lollipop na agakena muonie mwana nĩ agũragĩrwo crisp na akaigua wega tondũ rĩu rĩ we gĩkeno gĩake nĩ gũka na mũraru kana wang'ae nuthu
akagona ndako akoni kugura ndakugura ngima mwana ndingithira mwana ucio nake makagia ndugu ni mendaine riu wewe mutumia ni uraigua ta uranyihirwo tondu muciari uyu nake ri keki ya birthday ndari kou aca ndakuga birthday no maina mehituke ati ona okuria haha turianire haha cai na turianire na njiwe wega tukenete ona nigukwira atwaiga atia indo ni rucine ngugaga ni undu wa onoko ni hara supermarket ini ri ni undu wa ni uraririkana kama we na birthday umuthi ngugaga na riko ungithie hau utugurire gakeki onoko ni kanini ka birthday nigetha agiuke na ri marenge na twana tungitondu na ketitwo ni makirengaga kwa neighbor rucine muguraga mandathi maigana Are gathoko-ini muguraga mandathi maigana riu ugire tugurage matatu riaku na riakwa na ria Makamau matatu mekire kenda mekire kenda wame kuria twabathi tondu ararigwo keki niki ni angire mbeca mothi kuhuthira mbia ingi extra cia gwika atia ati na mura celebrate ati mwana guciarwo ni taki atia uguo ndwikire kenda ucoke okorwo kwina mboco ri indathi riu ritinangirio mboco-ini kindu gigutaithia mwiri kirateithia mwiri asa ati njigua ona makeki macio ni matumaga ciana irware homa handu ha gukirakara ri ndugithie we supermarket uthii ugure no mwite mwire atiriri twina birthday ya Kamau ugikinye tene no anyita ugite twana twiri tutatu hau twire Kamau ki happy birthday ahota guthoma no ne nginya gikeno kira kiauma hau uguo na one rucio rungi niguo ageka tondu ona andu aingi marokire Nairobi ri na nene ri na no ngutarire ona ngwire amwe ri mateumire monete birthday kwao ona matiuyo yo ndu marokire kwirirwo guku Nairobi and aiko ndirahitia kana ndiraiga maheni ni magarari na ndukandare hau ni Joey we kwanyu mwari itonga no kono wonire keki yo abathide ati ni birthday yaku ona to urago Nigera utiari indo ta icio cioikaine. Gutioikaine keki yari o hikitu. Yes, exactly. Keki cia birthday irambiririe istuoka Nairobi. Yes, they were not there. Yes. So, riu mundu ucio no akorwo yo ni upbringing yake. Na akorwo undu ucio ni waregire kumuma. Muthomithie muteithie. Handu hau ka social media kumwanika ri. We ikate. Yes. Niki no kone arakarire. Kwa andu marakaraga tondu haria wana hohera ndati hwarendaga korwo ni arakaria nake akihita kwa inyue ohenda na covid kindu giothe gi cukari mutikaria kindu gi cukari gi gikeno Kanara geneya cia Mansai Monekata o muthenya Jumatatu nginya gatano thiini wa Homoka. Nyama hehu adakuria ugaja ona ene tindiri yukari waji ate mundu akwira athie gym hwaini you must be joker agathia goka rucini na goka na nyama hehu choma hehu akwira mwana ene tindiri thina ni koragwo i njega muno thina ni koragwo i njega na Ngai no amibio na kiviga uguo ikoragwo iri na ni tugikoragwo na andu mihiriga mithemba itiganite tondu ni kuri mundu utangiumiriria ona kuigua mutumia ake ni athiaga ki gym iyo ndangiumiriria no watimona ri ni arathie gym na rucini akarara nja na rucini agoka na choma hehu you sit and wonder what life is tondu ni mithemba mingi kwi mundu tangitikira uingire gym uyo kuigua tukiugo kiu ati ni gym nurenda guthie gym go keep fit ati nurenda go keep fit akwire aca akuragia ura keep it out
urakipira ndenda negena ati ndiraigwa nie uraigwa nguritie thina waku ni uriku niaciorenda gwithondekera u yes kamwira babe sasa unaona nina acha do not babe me I am okay with you the way you are. I'm very much okay. And if there is any gym that you can do it from here. Yes. Yes. Tell me what you want. Yes. Akapa kurehera skipping rope. Kaka kuruga. Akurehera kwaja keho gataraga. Ndikanu keho gathiruka oga nani gataraga. Ndikanu tutu twakire heke gataraga. Gakoka ka digital. Tikandi he ndo gataraga ndi gataraga is not digital but I think it is manual. No irathiruka ri. Ndi gataraga. Agakurehera kau. Akwira you start small. Yes. Yes. Na gacoka aikara hau na kamera. Arenda gukuoera riu you ajani. Yes. Akwiraga no. For reference. Yes. And for future. Nigetha urore jani yaku ya gukawe. Gukawega. Uguo renda. Yes. Cio itikire cia gathiririo muno. Jimwe na ti andu ingi maciendete especially athuri maticiendete kuigua ati muiretu wa kana muhiki wa kana mutumia waku ni arathie kundu kuriku kundu kou tondu riu we uri ohana body wise ri na instructor nduri proportional wega na kuria wambe menya atiriri mwihumbire wa gym ri yes ti mwihumbire wa guthie wabici no menya gym yo ndikendikitwo female only yes irwanyita koguo gym no gukoragwo naki na meru you are getting it yes meko riu ndege mundu ne gukoragwo kuo no gukorwo gutari fiyo igana kwa igana namba no ire cenjanio kundu kuriku kou ciagi cenjanio harafu kawiru ka mundu ka mundu rume kari o ngoro thiini ano we kundu kou by the way tonda na tonya kuokoraga andu mena six pack yes etagwo six pack na tonginya kone instructor ona yange mathiaga gym tondu rukituikaga twatuika fitia tukatiga guthie gym akorona instructor akona problem ni vero gymas kule mafisi wanaendaga kule kuna mafisi wanaendaga kule yes na adwacio by the way maya gukugarurira thirikari yes na nikio gikuwa igira huhurira ibati ya kuega tondu ria hota kuhurutwa ni rohu harithie kwa neighbor ari huthire gwakira mbuku yes yeah kwa ukanaga ni ukwata kugiririria ri wegiririria tondu thirikari thiko ici ni iragarurwo na ritie iguru muno na maundu maria marabatarania nigetha thirikari igarurwo ri ti maundu manene cietagwo thenya muiria cietagwo kiria mawatho na mitaratara mathiete makunderete muno ni manyihite muno tene yari list yari nene riu list yathiete ikite atia ikunderete so it's very fast wakora thirikari ni imagine we na gatabite na koguo goko gwicoka nduri kindu there is nothing na ni urakiona riu na kiro iria we ongia mutungi wa mai ndungikua mutungi wa mai ugacoka iguaga mutumia waku na kana muhiki waku mathia gym na andu maroya kiro igana ria 50 akiambatagia na hindira yo uguo ndwe masosi na mikiha yothe ni aumira na goko ne gukuru gukebanga 6 pack wala itumbere to to the piki ikaumira wega Kola saidi ni no ne kwenda kuhangia auti na andu muthemba uriku ucio andu muthemba ucio na nikionaga arume aingi most men they are very opposed no horo wa mutumia ati akorwo niwe wiki urathie gym tene arathie gym they are very opposed na tena ni hinya na kuokore ati muthuri na mutumia me gym ine imwe it is very hard no ni tondu wa kindu gitawo instruction horo wigi uria mundu ake maundu maria magithia na mbere ku yes na no indo iria makihuthagira ku no nyingi indo cia kuoya oguo kuingi nacio kwinya ndasi cietagwo kiria aerobics cie ku kuri kurugaruga ku gutwarithia meithikiri and all that na tuwega ninge mutumia aku akiona ona ni uraremo konyonyera maithikiri ucio na we ni ahotire
Jamu no mundu mathiete na muti ona ici cia muthie. True. Yes, very hard. Very hard. Koguo nä kä raigua ndäraigua akiuga atä we arathire o hwaä jimu oka rũcinĩ akue ena comahe ũkamenya araä na mtu wa miramba mine mauma jimu ndirakamenya nä må ndå å ngä kå hå ra tondũ ena ndũthi ya jimu icio å ndå å ngä gatea anaweza kukutandika riona nä rä nderwo nä må ndå atä rä rä he suspected that the girlfriend was having maybe a side affair or cheating na agä kä harä ria rä rä a harä irie na ngaä ngä menya å må thä no nginya ngume thutha gå kumbaca nake muma thutha nä mahinda marä a kwarä ngari cietagwo tegithi rä u tiga ici rä u cia online nä hä ndä ä yo nake ona må tumia nä ingä ra kä matatå nanyita nake akä ra ndereba wa tegithi å buate ngari ä yo ona ä yo ä yo mä buate yarå gama iga marå gamanagia nayo na nä mathire nä magä tonya gå kå Nairobi na akä ona harä a må irä tu eka atä a atonya na akä ona no harä a gå thiaga må ndå å cio rä rä a å kä rire å guo rä we na må ndå wa tegithi no gå coka macokire tegithi macokire tegithi batorä kå hå rwo batorä kå wä tandä kä rwo oro nginya wä thime å thiä kå ria hå rwo na rä u wakå ria sasa kwa nini ulikuwa unaguja sasa unaona vile umechapwa oi andå maratuani oro mangä kara thä mambia å kwehegano ciao rä you'll be amazed you'll be surprised no make må no tondå rä u imagine må ndå å kä rä te å guo we mwä na må ndå ategithi må gacoka wona å rä ahana må rä å renda må tu wa miramba mine ke å rauga kwe andå tuokira gogaiga atä rä nä agä thiä nake hatikä rä thä nä ngweterera å rä a gå ka kå njä ra marä ka wera må ndå twende tu nä ndatunywo å cio nä må thiu tutafute mahali thikarodi tuingie tukunye moja hapo hata wewe oke mwä ra å guo inuke akå ige akå rä ie nako kwaja må tikå kä te atä akorwo må tikå rä hanä tie ndä må tingä amba kå rä hani må tingä rä hani tondå rä u ndå ramenya kå rä a thabarä ndå ramenya kå rä rä gä thirä ra hena å hå thå akwä rä atä rä rä wethiä tu atarä kupatia namba yangu ukisikia utalipa ile kitu utataka wethiä tu we Mungu tu akuonekanie akuiguire tha nä o mwoga må kiranä tagithirä må kiuma nä å rä a muona na nä guo kå mwä rä te harä tå thiä no menye kå ndirathiä hatirä thayå ndahota gå thiä ko no mbara riuma koguo wä ikare wä oni buata matatå ä no mä buate na harä a yarå gama å karå gama mä buate ndenda gå tigä rä ra harä a tå gå thiä å må thä no ndä rwa wathiä må gakora må ndå aikarä te kaburi-inä å guo må ndå aikarä te kaburi-inä å guo nä we å mwetereire kono okä ra må hagi å kere må ndå ategithia atä rä rä amba tuecire ta commotion må gawe å ndå kä å ndå kä ra må gecokera na må geka atä a å kainå ka må gathiä må kiranä ire tä kwaranä ria agå cukithia agakwä ra atä rä we kamani wä ka å guo we amba å thiä wä ke atä wä cokanä no å rä ngora haha no å rä ngora no wä ke atä by the way ndå gagä ke atä ndå gakä rute ngå ä må no na ndå karehe ngå ä å ndå å cio na kononie kamani rä ngä å kä rä ra å guo na andå ndiå njokanie njomoke kahora ndä rute ndä cekeie niä ndä rä rä nä må ndå wa tegithi å rakwä ra å guo å gaikå rå ka gä thå rai å gathiä å getia piricina nä getha å kä rä ra rä andå meranage atä na njogi ä no nä tå maga andå marä
President igagirwo mehia mothe. Ginya bara. Kulira igagirwo maundu mothe. Ino maririkana ma. Maririkana. Arwe makoo mehinya. Maundu maria monaga ri. Arwe mehinya. Mehinya arwe mehinya tondu riu. Ugithii tugakora ni mundu wa muthemba ucio ni wike atia riu. Utine ucoke ni cehere ndukae kuhurwo tunyo mundu no hurwo. Tondu riu ri. Riu kira ukona mundu ucio ti guciaranirwo muciaranirwo. Ti wanyu. Yes. Ti kuiwa iyo. Ni we wetwara. Kwaja. Athiira matatu. Etwara. Aya, good afternoon. Miaraho miega. Good evening. Hwaini mwega. Good night irarega niki. Good night riu ni kuwici mundu agithie toro. Acha. Kimugeithia good night. Good night. Na kera kwera good night. Good night to you too. Good night to you too. Acha. Akirega. Riu ya good night. Tondu atiriri muthungu onake ri no agikorwe mundu fane muno. Urathomithia andu ngeithi ici ingi ciothe. Ithe tiguo. No kamwira cie sawa. Eno enge haha muico-ini ri. Kuratuika ndiri sawa niki? Tondu ngwiciria ni tondu onake ni a consider mathaa macio andu mabatie gukorwo magithie gukoma ti gutinda ukiurithia mundu atia ni kumuwish after muthenya mugima riu kumuwish agie no tuku mwega cirarega gutuika koguo ni kuonania ati ona ici cia rucini ti ngeithi ile ko good morning ni ti ngeithi ni ko wish no ona rucini no isaga mundu have a good morning atiriri to ti wish tugeithanagia atia good morning corridor-ini good morning now kaja good morning how are you doing the tiguo twasemania good afternoon to you. Have a nice afternoon. Or no, good afternoon to you too. Ino ya good night ni hodreda riu tuke. No nani githuku gya kwa. Ndakuri yake kwira atiriri. Thino ikaraga ukiuragia ciuria. Ask questions. No, the problem who will we ask? Ego ukire muthungu. Ndiko ndirakwira nigetha ume atanathie. Yendo moria agoda koria ancestors yanyu le ndagire uti mundu wetagwo John guku muthungu umuria tiriri andu aya yanyu good morning ni ngeithi akwira icio ni ngeithi to kwira kiundu tukorwo ni tukorwo ndumaine akor itiari athuku makorwo no yari njira ya kuwici mundu rucini rwega athuku makorwo no gutukiriria matukiragiriria na macoka kwa makaiga ati andu cio makegire ona muthi magaithanagia good morning ati ni ngeithi we should ask na mundu gwitwo gikonyo wa thoko ya kaore tani atutuiriria kuma tha igiri icio tukubatie kugeithania atia aca atutuiririe kana good morning ni ngeithi tukite oguo arikia kumenya ni ngeithi tumuria atiriri good night ira gutuika ngeithi niki ira gutuika ngeithi niki yes I try to think ingekwera good night na yo kajera good night to you too kana kwa atiriri good night na ugacokia good night ire ngeithi riu iciare ngeithi tondu riu ri ritariri nita kuria mugate kana tuke he kiria nita kuria reke tuge taru mutu wa kabagara rucini wanyita ukaria rucini kabagara mathaa mugwanja kabagara hwaini kabagara hwaini ukaria kabagara no kagati kabagara is the same scenario thogora mundu atutuiriria ningio no ajikwo nake no atuirie tondu no woka no horo cio wa tugeithia good evening gweka research ithuĩ tugeithagio wanyua kamoria ki wanyua asigana mathaa maya nĩ mathaa make kana wĩ mũhoro okay ati wĩ mũhoro arafu ugacokia ndi mũhoro no kwa andũ matendete ngeithi na nĩ kũhoro kwa andũ mataciendete icio cio mũhoro ngani tindare gukura ku good night maiga mũhoro mũndũ mũhoro ri mundu ria riu urikanitie na thi no kuhora ri kurio kana wi muhoro ni kurio kana wi sawa are you cool ni horeire we cool are you cool tore by the ona icio ni njigua atari ngeithi na gukuciana ki I'm doing cool
I'm cool, man. Yeah. Yorukia muthemba ucio. Riu ni tuma ha? Tuma geithini. Haya, ni twakima geithini. Andu a Facebook. Reke tugeithie andu a Facebook. Yes. Uko Facebook Gabriel Ray ni amugeithia muno ekiganjo hena mundu ngioretwo Fansar Sar anasema ako Limuru. Mark Kapedo ona kiarauga Gilgile tuned muno Komotho Lefty arauga tuned muno Ngara. James Muthe anasema Kafaru Nyeri County well represented. Thank you. Joseph Njoguno na kiarauga tuned muno Kaibaga Oria Nyandarua County na mithamo wa Dudu ona kiarauga tuned muno Kagumo Kirinyaga na Ngura Wathika pia mwasalimia sana. Tunasalimika. Na John Magi anasema ako ndani sana akiwa Nakuru. Aha. Thank you very much. You're welcome. Na heretwa riragwetirwo hana ndirari no ne njokire umuthi ndatinda ngirituiria. Ndaigua ritwa rituitwo muiritu uyu. Rene nduiragia ni. No nyoni ndiri Kenya. Oh. Penguin. No wagutuire oguo. Bishop Ben. No wagutuire oguo. You must be very unfair. I know. Yeah, because that thing does not have a very good walking style. Kapigu. It was not because of the walking style. What was it about? Yeah, dekirete nguo ya black and white. Aha. Rugano rwaubire hau. Akiuga ri wati. Hana penguin. Oh. Sawa. Koguo na ritwa riu rikiruma. Riti arumire ona ni woraricokia. Niri athirite. Nie ndirariguire haha. No muthi mundu anjira atiri ritwa riu rikoragwo thiino wa tabarire no. Asa niri athirite. Andu ni marathiete ugo mariganeirwo. Andu ithe na ithe tukinyitagira shoti we frame. Tutiari nyitete wega but all in all. Ni wacokia. Ndiricoketie. Nie ni kuga ngugite atiri ndauga atiri ndaigua ritwa riu tigeni tondu penguin ri. Basically ona gatire ihenya. Ria mekire nginya maundu. Na wagatatu ni kanyoni ka heho-ini we ndiragwetha heho-ini ngakwaga. Kou na riu wa ucio ngene ati they partner for life. Kana we ndoraje thokajaga. Riu hau no ndakira ndaiga atiriri. Mukayore ri. Mukayore ti mundu ngitrust fio igana kwa igana when it comes to those things. Asante sana. Thank you very much. Na mitambo-ini ya Kameme Kaukamo igina ngi kuririkanie Top Gear.